the band leader. Relocated to USA. Yes. Yeah, etago Njoroge Ngari. Ribana ritago Consolata. Asante sana. Thank you. Njoroge Ngari aliyokuwa Americano. Yeah, aida kila kaina nyimbo cha kugocha mwadhani. I'm telling you. There was this man who was lamenting over the weekend. Yes. And he told me, go and ask Kata whether this is fair. Yeah. And bring it on. Yeah. Whether it is fair. Leure. Nwana taru hale ogwo wikaraga. Ndera ukuhe bisalu. Yes. Yeah, the situation ira mundu ciari. Hau ogwo wikaraga ri. Ugakorwa ati wina handu hangi hau. Handu hangi. Ungenyita wiki atia? Nyedie. Wendie. Nwanyita? Yes. Ungenyita wiki atia? Nyedie. Wendie. No gakiona mugakiaria na nyina Ngari mugakiona atiriri. Handu hau ri. No twiki atia? No twendie. Na wikinya ni kwendia ri. Wakiona ni wakwambiriria gwetha muguri. Na muguri ageka atia? Akoneka. Uri okuoneka ri ni mundu ta Ngoni. Just your neighbor there. Yes. Hau. Wanyita. Wakimuria muzuri kanyamu gaka ni ukuya agakwira no njike atia? No ndikoe. Mugakiaririria nginya kindu gitagwo cogora. Nake agakuriha. Izetiguo. Ageka atia? Akariha. Mwagicenjania ki? Mugacenjania bia. Na kaido kau. Yes. Autuka no wake yoera. Ndoigo no murata waku. Ndetiguo. Matuko magithia Ngari. Thina ni guka. Riu Ngoni akanyitwo ni problem. Yes. Ageciria riu handu haria naho ri. No hamuteithie riu. Tondu mundu na thina akinyitaga kaburi gake. Mundu anyitaga mburi yake. Ageciria riu handu ni egwika atia? Ni ekwendia. Wanyita? Yes. Na kaingi ni ukiraga ono cio wakwa ndi wakamwira handu ni ndireka atia? Ndenda kuhendia. Tondu ndina thina uyu ui. Na no nyende gwika atia? Kuhaneana. Oyo mumwenderia tuge weri. Ukamuria atiriri handu hau ri urahendia atia riu? Wanyita? Agikwira riu okorwo mwakiendanirie tuge okorwo ni ta ciringi 200 ri. Akwira riu no ndihendia 280. We ukamwira atiriri ko tangi wa 180. Nigetha hote kuhurana na thina uria winagu. Tondu akwendeirie 200. Na ni uranjira thina waku wa 150. Uwona ni kukongereire ingi 30 iguru. Ngakungengere riri. 180. We uthi ukahingia ki? Mathina mapatara maku. Nwe mundu ni kurakara. Akirakara. Ni undu wake. Ni kuona ucio riu ni matharau. Akiambiriria guthie na mbere na gwetha ki? Muguri. Muguri ni akuoneka. Aca. Na githi nduiguaga ni hunaga na mwenekite atia? Aikairie. Ni akuoneka muguri. Aca. Ni akuoneka. Agicoka hari uyu. Akimwira riu ri tondu riu thina ndi ukunina ri. Giki oguo ai. We mbeca iria wanyendeirie ri. Ocio icio 200 ri. Eka atia? Njokeria. We ocokerwo ni kanyamu gaku. Ni kanyamu gaku. Aja. Ndina 180. Akorwo kwenda 180 tha mundu ungi. Okorwo ni ugwa 180 ri. Ni ndiera thina. Ona ndina cio. Ona ndigũtinda ngĩthiĩ kũraya. Cie nyũmba. Ngũnengere cie keci. Anyita? Yes. Oyo agĩkĩrakara rĩu ningĩ. Akĩwacoka hemuka. Akĩmwĩra ũrĩa mũrata wakwa ũrĩa njĩkĩte rĩ. Mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Na nĩ mũrata wakwa. Ta imagine andũ au aranjĩra njoe 180. Na nĩ mĩaka 2 kuma rĩa ndahagũrire. Na rĩu ona ĩrio hatangĩkorwo hakiuma ũguo. 180. Yes. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ endeire mwena ũrĩa. Na ningĩ arandĩa ningĩ still rita rĩngĩ. Yes. Mũtumia wake akĩmwĩra rĩu tondũ wa thĩna ũrĩa rĩu tũkĩrĩ naguo rĩ.
we uko ni ukuhutio handu ri oya oya ru muthuri ucio ni murakaru muno nginya uthi uyu aradumite kuri we tondu ni oire icio wanuite Nioire no riu ni aradumite kuri we akanjuria atiriri ta thiurie kata kana aratameka na goguo tondu ni ndiramwirire atiriri ndirona uru iyo ni biashara na ndirona ki uru tondu biashara no rataitiekaga atia ititwaranaga na riu ni urikitie gwika atia kwamukira na riu ni ukuhota kwiveregenya tumathina turia wina tuo riu ni ukwiveregenya no riu akaiga atiri murata ucio wake ti murata mwega na nie ngaiga gutiri murata mwega there is no good friend yes tondu ona tariu ona kono ni ri hakinya ni biashara ri yes urata ni tuigaga kando because now it is matters business yes na nikio ngiuka kone nyendagia ishati ri ndigiamba kurora kone ishati ati ndore ati twindugu ri ati ya kukunyenderia 500 mangi makienderia ndo mugwanja ati twindugu we ngukuria igana okorwo ningaga mana ri ndimo kuringa no ndireka atia uraringa waigua ndukwenda wike atia ukinyanga manene ukinya manene nona ho Ngai coka ngakiona kwa Ngai mundu ucio we ni mwihia tondu ndungikinyenderia kindu 200,000 ndirakwira ucokerie mbia ciakwa atiriri mansaimo thina uria ungikorwo riho munene ni atiriri nie kuringana na riria ndakwendagiria ri yes we ni wonire kindu kiu ndakwa ni ciringi 200,000 ri ni wonire ni worth yes na nikio wanengerire negua no onie riria ndatua kugura ri negua kuringana na ihinda riria kuriri na maundu ria maikarite ri ngakira ngona riu mugundo ucio ikorwo we no wathiururuka no wathie wetha mundu ngi wa kugura na nginya ni agari wacoka hari ni ringi na ndakuhete over ya 180 ri negua ni kuga ati ona cia ngihi maraigua ukimenderia goro ukimenderia 280 we wendagia goro tondu we wari mwana wao nie ndendagia goro tondu uguo niguo ndonete kindu gigiakwa kibataire kuma ndukijokerie mbia ciakwa ndigucokeria tondu we thina waku ukire thina wa tubia tunina nini riu thina ni riri uhoro uria wiho haha ri ni uhoro wi ibuku-ini ria Maraki Maraki ni aritie uhoro wa andu acio muno andu aria mathogothaga nginya ratiri na aria mogomagia kihoto tondu mundu ucio tithiru ni mogomerie kihoto no cira wao wi moko-ini make na Ngai na mundu ucio tondu kwaria uhoro wanitikira advantage tondu ndina thina tondu ndina thina wanitikira ki advantage no tori unginyitwo ni thina tariu no unyitwo ni thina wigue ndi urenda kwendia matakaya maria maku uke ukore mwangi wa nyina wa gatoto umwere mwangi wa nyina wa gatoto ndina ki ndina gathina ndinako na riu ri ngari ino yakwa ri ti ya mbeca nyingi ni ya kindu 1.5 no nyambe ndimiendie na uguo noguo tondu ndina gathina ga kindu 900 ndina thina na no njike atia no ndimiendie we ugathiururuka ukaga ki muguri mwangi wa nyina gatoto agokaga kuria atiriri nguragia atiriri matakaya macio maku ri no we 700 no we 700 tondu riu nginya valuation ndirari valuation na ona actually irokire 1.7 no nie ndirendia 1.5 gethi ukenderia valuation Dio que era valuation. Yes. Na ni aramenya nginya gathina kana wina ona ni uramwite kumwira hena kaundu ga gutengeretie muno. Ati kwa ngaga pesa cia ukundengera. Aratika advantage ya riri. Ya thina uria wina guo. Ona thiaga akiraga ari angi. Na moira gakari kau wake taruhiu rutwiku ndagatemengire ugatemenga na tareke ngwire wona muthenya ucio ndakagurire ndwi ndakoire na manana ma 50 ndakendirie 1.3 the same day githondeka macio kwaja na bai mwe okeria muranyua hau bai mwe okeria muranyua hau hida ria kuonekanirwo ndathondekire macio matandatu yes the same day the same day
acia ndaiguire atia we ndio nake oria wagurira ri thina wake ri urari wa 900 koguo ti ari ona ni uramutigirira thina wake wa 50 wa 50 ningi 50 ni gwetherera aretherera tondu kaundu nako kamutengeretie kaundu matengeragia andu riu aringire nyumba yaku ya guikara ni redio ni gutahwereka atia iratahu no thia wokaririra mundu ucio riu gakimwira riu ri muthuri ukuhara na guikare na guikare tani kona ringi andu muthia no na mundu eita mukarigagwo niki tondu riu ri woka gukora ri we uramuria atiriri ati ngari urendi atia ndenda kwendia 1.5 tondu at least ndiramenya ndendia 1.5 ndiramenya he handu hangi ngiona ringi igana ringi tondu wona ndari 1.6 ndiramenya maundu macio ni mekuhorera 1.5 to nginyitane no unyitanirie na nginya kau ka mutumia unengere tweri ekuri andu maguteka and let me tell you utangigakora in such a situation it is fun no anyita utangigakora handu umenye atiriri ucio njitaga murata wakwa niwe wangeria njira-ini iyo niwe wangeria ruo-ini rou ucio ndirathiete gukaira niwe wanyoni uguo ndeciretie ati niwe nduraga njugaga ati ingigia na gathina ndi murata ingikaira ndi murata ingikaira ni kuri andu makoragwo maria muthemba ucio ukaiguaga by the way mugunda waku tondu wina thina arakugureta ruhiu rutwiku agikwiraga niwe maundu uria maikarite ati niwe maundu uria maikarite na nie kire itangika ni gukorwo ati njuge ati ni manongugurire uguo rauga 1.5 meaning ndikundeithia urandeithia answer you are exploiting me unani exploit thitiguo tondu wa situation iri andi utangigakora in such a situation ringi na ringi no ikorwo i mitheko hindi yo ni umenyaga ruo ruria runyitaga mundu kungigatuika ati kina giaku na oi nginya worth yakio oi the worth yakio ti mugani kana mundu riri ni mugikuyu mwenzako mundu muturamunywa nake mundu uguragira mundu mwisia maimwe anyita niona ihinda riu ria gwika atia ria gukuringa ria gukugutha nginya na gukugwa icagi-ini ugikoraga ino ni mundu na ni brother yaku your brother mwakorwo ni mwagairwo tunyamu hau ni your father na ringi na kanyamu haria ngoigwa no anyita akanyitwo ni thina na ni mwagairwo muriganitie nake ogwe kwamba oke akuririre akwire kanyamu kari ari nie ndiraugaga ati nie no ngunyitithanirie we unyitithanie nigetha riri kaundu gaka tondu gegutuma maundu makwa maingi mahanike ningiona handu ha gugikira mundu ungi hau ri tondu niwe na Mwangi witu na John witu na nie ndi gatagati ninde gatata handu atwekire mundu ungi hau ri utanginjoera kanyamu kau na ni your brother wagi atiriri urakendi atia ndaga kuyagira tondu no me ndakeragia 2.5 no ndiraugia nyambe ndikendia milioni igiri nigetha hote kwiberegenya we na Mwangi kanyamu kau akiri kuheo twahairwo ni baba ni kuheo no riu ri no amenya irio riu ma milioni 3 ona kiuma milioni 3 by the way ndu akiri na cost ucio ni thigino ya muthe no riu ri no riu unoko no unengere na nikio kiratumanyendie handu hanjathe mundu ngi na kuu ri nikio kiratumanyendie tondu riu handu hangi ukangitahirwo mucii na ni kuria family ikaraga kanyamu kaona mundu agikunengere emwe akugiritie thithino yo yothe tondu your brother he's taking advantage of that situation tondu we hau we ruo-ini rou atumia aria woiguaga atumia aya woiguaga matigagwo ni athuri ao ri wakora mutumia ucio ni renda ciana ithome agakiaga kurari tumathire haha na haria ndirakwira advantage ira matikagirwo ni ria tari yoneka especially indo icio maybe muthuri ni arari na abroad either kundu nginya akite flat kana ngari ukaiguaga ati kireke giki atiriri kirehe ngari onde nie nyambe ngunengere mbeca icio nigetha wambe ugithio kihingie ibataro ri uiguaga na ndi brother yake kuria bypass heo ikira muraheo ona aria mari ya nguku ni mari umuthe gutiana taira aza ndakorwo ndendia kakari karia ka my brother ndui mukane arakendagia tondu ciana cigithome na kai wagikendia na kwanja ndui muguri
no atere ndakangwire maundu mangi tamatoka kuguna maundu mangi moka kuguna umothe ndekira 300 matatu muhuko ndekarutire hau ndagatwara haria nie ciakwa matatu ndekatia ndekira muhuko ndekira mondo nina ucio gatari we Ngai ndaigua wega muno anyamu gari yo yake by the way damedia 1.8 1.8 yes na gumeta 1.5 gumeta 1.5 in fact ona gari ona korwo ni gwetherwo erethagirwo market we gari akire gari ya 2.5 ni gari ya 2.5 ona niko tiga no uria itaima na maundu na igaici mama ton ma na ihenya maroneka ri ingegikara na ndimedie 2.5 gari yo nikio medie 2.5 Dwe mama ucio ndangikimenya maundu ma wendia wa gari wa gari ndoi na riu ndikimwika atia nie ni ateithika ningi ni ateithika ngire mbeca arakiendaga riu ona arendaga mita we ona arendaga mita koguo nari ona matano iguru wa kuhuthira ena matano iguru na tuwe wake gurite ni my brother wa gurite ari ngumuragia kahe kindu kingi angiendia marate gutikira advantage no we kabo cokerie mundu umucokerie mbeca oro icio ikiria uria akwendeirie agikoti kindu kira depreciate ta ngari hi oko gitira depreciate ri oko ni kamugunda ta kauri mwire ri utondu nima na uri gukihana ri na niguo gukiri na ni understand no reke njike uguo okire wanengerete reke njike atia ngunengere orokio ngucokerie orokio ngucokerie orokio no ndugatuike ati watikira mundu advantage tondu ringi ni arathie India merimu agende gutahwo you are taking advantage kindu mundu akwendeirie na akwendeirie na no imagine taru ngikugurira kamugunda gaku na nie ndakwendeirie ngikugurira mbeca nini gukireirie we wanengere na 2 years or kana 3 years down the line no ti fair asa it's not fair ti fair nareke kwire mundu ucio rigana gukipamuririkana nginya ukinyua ugatigana na njohi ukainuka ni machungu ati mundu ucio ni wetu ta imagine gunyendeirie kaburoti ukanyenderia kaburoti 300 riu nie ndanyitwo ni thina ndenda guka dispose ukanjuragia kana nguria meri na tiete turaguranite ona angiko turaguranite ira igana riu ningorera we urenge na ni tiri ti mando matakane depreciataga tonde na thina ona Ngai ari iguru ni onaga we na mundu uria aria makona guku gicagi-ini tiga ndu ratiri cia cenjirie aria maturaga macuragia mateni na guku rungu rwa ratiri mwikirathi giki kimwe you are in the same class yes na kuyuririria ihiga haha hakona karima mutiri utiganu yes akarima irio ukayuririria akabayuririria na cumbi you have no difference yes na mundu ucio mundu ucio aranjurite ni fair yeah, that's very unfair. No, it's quite unfair. Very unfair. Ikava gucokeria kanyamu. Gutekira mundu advantage nundu especially tondu maita maingi ukikaigwa mundu agikinyirirwo hau ri ukoragwo wina bata muhiu wa kiniko kiratuma dispose kanyamu kau narua ndurahota gweterera andu aria mangikuhe offer yagiriire. Ndirakwira reke nguire aria makuwi ndo niguo mokaga mautekagira advantage uria utari wona na niwe mundu nekinya ukera mundu kanyamu gaku okoneta kau kamura atiriri gaka niko ndenda gukunengera security unginengera tu wabonengere kimajika kinari nyambe thie nditeithie ri nigucoka njuke ngurihe nie nigetha unjokerie kanyamu gaku akora reke tweke transfer okoneka matakaya kuonaga hau na gari yaku kemenya ndamegurire less na 500 I'm telling you Asio wa maru oraiga hatalia tena hata mimi sitalia tena I'm telling you it's good to believe so although unaweza jipata tu ukilia yes hata kama umesema utalia tena unaweza jipata tu ukilia hii Kenya inakuwa na mambo mingi yes na hiyo bururi uko na maundu maingi ona mundu irigite kunjira thie na kuria gicagi na akiambiriria kurithia nguku
Yes. Ciĩtagwo rĩ. Ciĩtagwo broiler. Broiler nĩcio cia nyama. Ni. Ciho ũngĩgũthũka wĩ kũu ũgĩciheirwo nĩ ikuaga. Nyamũ icio no ngĩhũra honi thĩ nginya honi. Nĩcio icio. Yes. Bas. Agĩgĩcia tondũ hau hao he handũ rĩ. Agĩaka. Na agĩgĩcoka akĩiga mwanake wa wĩra. Yes. O kũu kwao. Wanyita. Akĩiga mwanake wa wĩra nĩgetha amũroragĩre nyamũ irĩkũ? Ngũkũ icio we tondũ akĩrĩ na gũkũ taũni. No na kũrĩa gĩcagi rĩ, gũkĩrĩ na nyina, kwĩna brother ciake, kwĩna mwanake ũyũ. Makĩrĩ kũ? Kũu. Makĩrĩ kũu. Na nwe nyamũ icio nĩ ndĩ ndikana nĩwamenya na ndakwĩrire nĩ ngũgũcokerera haha ngwĩre ona ũngĩhoria tawa ngũkũ no ĩthiĩ na mbere na kũrĩa nginya ũtukũ. Yes. Tũthiaga kũrĩa na tũnyamũ tũu nĩ kũrĩa tũrĩaga ndũkone tarĩ itherũ. Ti tũrĩa twa kĩenyenji woka ũgakĩra tũmĩtĩ ũguo twa gũpachi igũrũ. Rĩu ici ĩno nĩ ngũkũ ĩrarĩa throughout. Yes. Nĩwe na no akĩmenya nĩ kĩendaga no tondũ nayo nĩ tengatengeragio nĩgetha nayo ĩgĩthondeke kĩ? Mbeca. Ĩgĩthondeke mbeca. Rĩu rĩ na nĩageretie we tondũ nĩ igĩte ngũkũ 200. 200. Na rĩu ngũkũ 200 ũngĩũria mũndũ wĩtagwo kĩũra rĩ. You are not in business. Yes. Yeah. If you are rearing 200. Ucio ti biaca icio nĩ cia kũrĩa. Icio no ta cia kũrĩa. Na rĩu nĩ cigĩire mwanake. Gwetha mwanake twĩtaga ara gũkũ rũgũrũ. Nĩwe gwetha. Yes. Nĩgetha ũkĩekaga atĩa? Amũroragĩre. Na akĩmuonia ciĩkaga atĩa? Cikĩroragwo. Iragĩtungatwo. Nĩgetha agĩcitungate wega na igũrũ rĩa mothe nĩgetha agakĩona baida harĩa mũthia-inĩ. No rĩu rĩ thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ. Agũra irio rĩ. Agũra irio. Itikũheo ngũkũ ciake tu. Aca. Ngũkũ cia nyina nĩ igũgĩkua. Aca. Na githĩ twarĩtahĩrio mĩkĩmbo ĩigana ũna ya irio. Nĩgetha ĩke atĩa? Ona ciake ikĩrũmĩrĩra o hau. Tondũ ciake no ikũrũmĩra hau. Ningĩ mwanake o nake rĩ ndũngĩkiuga atĩ cia maitũ cingĩkue ũyĩ hau. Nĩguo. Icio no cigwĩka atĩa? No ikũrũmĩra hau. No ikũrũmĩra hau. Rĩu onake ningĩ brother yake rĩ. Ndũĩ nĩekũhota gũkũma mwanake ũyũ. Nĩtiguo? Yes. Akamwĩra teka ũguo irio rĩ. Icio irokire rĩ. Ngũnia ĩmwe rĩ. Tarehe. Yes. Wanyita. Na ndakwĩra ndũkarie. Ona waria gũkũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. Na ithe tũtindaga nawe gũkũ. Tũtindaga nawe gũkũ. Ndona kanyamũ gakwa ithe ndigwĩtagĩra. Bas. Ĩkaigĩrĩrwo maithikiri-inĩ. Yes. Wanyita. Ĩgathiĩ geka atĩa? Ĩkaigwo kwa neighbor. Ĩkahũrwo bei. Na kũrwo bei. We arenda cia kwendia. Nĩ kwendia arendia irio. Ciake ti ngũkũ wendereithĩtie ngũkũ. Brother yake acha ndarĩ na ngũkũ makĩrĩaga hau cia nyina. Yes. Cia nyina no igua cia nyina nĩ irarĩa. Nake nĩ anyita ngũnia nĩ endia. Nĩ ekwendia. Rĩu haha ngũkũ ciũkaga atĩ nĩgetha ciambĩrĩrie gũka wega nĩgetha wĩcirie ũrĩa wacoka na gũkũ ũgwĩka atĩrĩ. Ũgũciendia rĩ. Mwanake ũyũ nĩgenaga akauga nyina rĩ. Na mwanake ũyũ rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo brother yake rĩ. Mbere ya mathiĩte rĩu atĩ na mũgũri nĩgetha ithĩnjwo rĩ. Nena ngũkũ 200 akĩĩra rĩ. Nĩ ciathĩnjirwo. Tete itiathĩnjirwo. No ciongire 130. Ngũkũ. 70 hatia rĩ. Yes. Ciathiĩ kũ? Marĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ kuma twĩ tũcui nginya ikinye. Nginya nyina. Na nĩwe ngũkũ ta icio ti nyamũ cia gũthiaga atĩ gũkoragwo atĩ nĩ ũratarora o mũthenya wathiĩ kuo. Marĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ũtangĩkĩhota gũtara. Ndũngĩhota gũtara kĩndũ kĩrathiĩ. Ningĩ ũcio nĩ mũritũ mũno atũthiĩ ũrũgame kĩaga-inĩ gwatũ wambĩrĩrie kũgania igĩrĩ na ũgĩtara igĩrĩ igacoka igĩrĩ. Iragĩcoka igĩrĩ na ũtangĩgĩtara. Ndũngĩtara. Mũtarire githĩ ti ũrĩa wathĩnjaga. Yes. Waigĩte nĩ cigana? Icio itangĩkorwo ikuĩte mwaka na igĩrĩ rĩ. Ithabu rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo latest nĩ ya ngũkũ 200. Icio nĩcio twatigĩire, icio nĩciahonoka. Harĩa ũiguaga tũcui nĩ twakuĩra rĩu igĩtigara 200. Ona niĩ ngwĩharĩrie na 200 ona ũrĩa ũnjoyagĩra onake ngũmwĩrĩte nĩ 200. No ici ciĩna shoti. Shoti yake na ndikĩrĩga na ndikĩendetie na icio itikĩrĩaga ũgũkĩrĩ cia mamiau nĩcio makĩrĩaga. No ciĩna shoti ici tondũ twatararĩ. Ona mwanake haha. Ta mũnengere. Ciroka igana rĩa 30. Ta mũnengere. We. Justus. Ati kuku ni gapi? Ni 130.
Wanza kwani si kuku ilikuwa 200? Imekuwa 200 lakini unajua tumekuwa tukikula hizo kuku na ati nini? Tumekuwa tukikula na mama yako na brother yako. Tumekuwa tukikuleko. Nilisijia kwa baba yako juzi. Hata kuna singine alipepa. Kapepa akapeleka. Mimi nilimchinjia akapepa. Sasa unajua mama yako akiniambia mimi siwezi ongea. Nilimchinjia 5. 5. Itali ginyu. Taleke. Aholela mami. Mami. Ate neke ndiraigwa mwanake ucio tondu nie nguku icio ndirakibangite ucio na turarikania rakua nguku 200 nderwo ati inyuĩ nĩ nyũmũrĩte ngũkũ ciakwa. Icio akua nĩcio ikũiganĩte nĩ wanuthate. Au nĩ mwahĩtũria mami. Wanuthate we Kamau nĩ ikũiganĩte. Ate tũregĩkwa nĩ ng'aragu gũkũ kwĩna ngũkũ. Wĩna ngũkũ haha. Kamau kĩndũ kĩana nĩ gĩa kũnegenia Kamau. Rĩu ngũkũ nĩ kĩndũ gĩa gũtũma ũnegene na nĩ nyoni. Babu wanyu ũrakwĩra. Na nĩ irio cia nda. Na nĩ irio cia nda. Anyway, the guy went back home and demolished all those structures. Yes. Yes. Demolished them. Yes. All the structures. Because there is one thing that mũndũ aguo nĩ understand. He hinya mũno ũgĩtheremera kwanyu. He hinya mũno. Ati ugage ati ũrĩithagĩria kwanyu ati nĩ ũrĩithagĩria kwanyu agawĩkaga ati and you are not there. Na nĩ ati thimũ. Ati nĩ thimũ. Ai. Mamu wanyu manyitana na your brother hau. Gũtirĩ ngoro matangĩka atĩa? Matangĩkũgera. Nĩ manyitaga ona no manyite nginya mbũri ĩrĩa ĩna ihumaga cenjanĩrio na ĩrĩa ĩtarĩ. Yes. Na nĩ mamu wanyu ũrahũra mũthako ũcio. Na okorwo nĩ ta nyeki ciĩtagwo hĩ wagũra. Yes. Magathiĩ makauga atĩ ona cia nginya mamu wanyu ona ciothe iherwo hau. Iherwo hau. Na nĩ ũreka mathabu. Ikũrĩra hau. Yes. Mamu wanyu rĩ ikũnia akagũra rĩa kĩrĩa. Rĩa irio cia ng'ombe. Ũmenya na karia no ũrĩka ũrĩa mũkagĩra. We tuuge ati anga wĩ mũrĩmi anga njorua anga wa gwĩka anga. Na marathimũ. Ngũkũ rĩ. Ngũkũ nĩ ũka na cia matumbĩ. Tuigĩte ati tũgũkwau ati nĩ ũrĩthiaga ati weekend ũkanengerwo ture 2 cia matumbĩ. Ũthiaga ũkerwo ai gũkũ rĩ. Ngũkũ ici nĩ ta ciatigire kũrekia. Ona twarora rĩ tarĩu he thikũ 3 mfululizo irabuatanĩirie ũguo itana. Gũtirĩ kĩndũ tuoete kũu. Ona kĩ. Tuoete. Cokete ũkirakirĩte na hau ũkaiguaga ati tathiĩ kũrĩa kwa Kĩmani ũmũrie nĩkĩ ũmũthĩ matumbĩ matanambata. Ũkoria kũu. Nĩ mwanake ũratũmbwo. Yekora kwa Kĩmani ũmũrie nĩkĩ ũmũthĩ matumbĩ matanambata. Andũ akoragwo nao. Athiaga atwaraga ture 2 o mũthenya. Atwaraga ture 2 o mũthenya. Cia ngũkũ ciaku. Wathiĩ wamũria mami nĩkĩ rĩu ũhoro wake. We Kĩmani wena wĩ maũndũ. Wĩ maũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ. Rĩu tũikare haha tu o tũikare haha tũgwetereire ũkuĩre ciana ciaku ũmatwarĩre matumbĩ taũni. Kaĩ taũni gũtendagio matumbĩ kũu mũgũre. Ũkamũra mami ona ti cia ti makũrĩa. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũgĩcokia nginya mbia iria hũthĩrĩte na kũgũra irio rĩ. We nawe wĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũgacokia mbeca rĩ na matumbĩ mature 2. Ũgacokia rĩ. Nĩti tũkagũra tũkendagia hau ũguo tũkona cia gacukari. Nĩ wĩrĩgĩte kuigua ngĩgwĩtio nakĩ. Kauga icio wainũka ũrĩthĩnjagĩrwo oro 5 ũgoka nacio irĩ thĩnje igaikio fridge. Wacikia freezer-inĩ. Mwetereire mũgacirĩa. Asafi basi. Waina rwĩmbo rũu rwa Kamaru. Na nyĩmbo ici nĩ ũkoraga nĩ icikaga wega mũno. Yes. Na kũrĩa ũguo magiraũndi. Na kũrĩa icagi-inĩ ihũrĩtwo nĩ DJ. Yes. Nĩ ũkoraga arĩa megwĩtĩtwo na arĩa mataumĩte rĩ. Nĩ macanjamũka by then nĩ macanjamũraga. Nĩ ũkora kamũgithi kahũrĩtwo wega nĩ DJ. Yona ũkaigua wega hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũngĩkorwo mwĩna
let's say for example mwena igongona na kuria agicagi-ini no yo no warikia gugita andu aria ugitaga na kuria icagi-ini no ugikoraga ne hakiri friend ya your sister ni okire ni muiritu anyura munini na muratawe ukire acio makoragwo kundu kuriku na kuu gicagi-ini aria makona kuu icagi-ini by the way ugakiona ndanagithera muno ni akurikanite na oki ni aramenyeka uyu ni wa guku ni aramenyeka na kaingĩ nĩ ũkoraga ati ti ũmwe nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ terĩ kana igana atatu na nĩ maramenyeka nĩ ũkamarora ũkora aya rĩ aya nĩ aguku aya andũ nĩ akũndũ kũrĩkũ nginya gatĩri ũngĩkĩrora rĩ nĩ ũkuona ũkora mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa kũndũ kũrĩkũ nĩ mũgũkũ biũ wagĩcoka mwagĩtirithia no rĩkiona hia makĩhiũka ũguo hiare ndiĩ kana nĩ ũthiaga ũkarora ũkaobserve ũkona andũ acio ũkona nĩ marahiũka hiare ni there na nĩ marateithĩrĩria tũchores tũrĩa twĩ kũu mekũu nĩ marateithĩrĩria wagĩcoka rĩngĩ wagĩkinya rĩu ithaa rĩrĩa gũgĩkorwo andũ nĩ megũcokanĩra harĩa hema-inĩ nĩgetha angĩkorwo he kanyamũ geke atĩa gakĩrutwo na gagakĩrutwo na gũkĩrĩ na DJ mumwe na mũndũ nginya DJ rĩu kanyamũ gakĩrutwo rĩ nĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ gagĩtwaranaga na ũrĩa mũndũ ũcio egũgĩũkĩte ahana kana ũrĩa ikaire nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ gĩkoraga kwĩ mũndũ ũkire na mizinga nĩ egũkĩte na njohi ĩno ya gũkimwo na moko na nĩ egũkĩte rĩngĩ na cuba ya irĩti mbia na irĩti ikaigwo hau rĩu inyuĩ andũ a Nairobi na githĩ mũtigĩcokanagĩrĩra mũgathondeka gĩcigĩ hihi kana mũkanyitithania tũmetha wagĩcoka ũkakĩigua rĩu na andũ a gũkũ especially athuri aitura riu nao magathiĩ hao magaikara handũ kando rĩngĩ na watumia magaikara handũ kando Jesi nayo rĩ nja kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo nja ĩtiritagĩrwo na kũrĩa nja ĩkanengerwo rĩngĩ nyamũ ta igĩrĩ micinga ĩrĩ maikare na hau nja na rĩu ũgagĩcoka akĩona rĩu nake DJ to aragĩka atĩ no aragĩthaka na nĩ akiuma na kaburo harĩa rĩu hau nĩho wambagĩrĩria rĩu gũkĩmenya mambo venye inakuanga mambo venye inakuanga nĩ ũkoragwo airĩtu arĩa ũkuonete atatũ rĩ marĩ ona kaũndũ kao kũu gatangĩriga tondũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ morio kĩrĩa mekũnyua rĩ matikwenda gũkorwo haha harĩ atumia arĩa koguo no korwo rĩngĩ hau aneanirwo macuba ma waini marenda gũkorwo gũkũ micinga-inĩ nĩkuo marĩ nĩ ũkuona me haha micinga-inĩ na no ũkuona rĩngĩ mũhĩtũkia wa kĩrĩa wa mbia akĩhĩtũkia rĩ no ũkuona magĩtia ndĩrĩ ũkuona mena muzinga nĩ maheo muzinga wao tondũ nĩ ana na maheo tũtambura na manengerwo tambura mũhĩtũkia ũrahĩtũkia cuba mbia rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ nipe moja si unipatie moja mimi sikunywangi nipatie moja nĩ ũgũkĩmũima ũkũima maitũ ũcio aza ithi ndwagũmũnengera ũkamũnengera basi ũthiathiĩte rĩ ũgĩcoka kũrora rĩ niĩ ndimenyaga ndiũĩ even don't understand tondũ nĩo maninaga mbere mũcinga wao ũcio ũthiraga mbere ũkona nĩ wathira ũkona ũmwe wao rĩ nĩambĩrĩria kũheherera arĩa angĩ kũmera atĩrĩrĩ simwende muongee na wale ambao wako na muratina at least hata kama ni jagi moja tuwake hata kama ni jagi moja valenda jagi ni muratina bataheka gavuro-ini magedance ndamenya I've never understood kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ ndũkamaga na acio matikaga wĩna igongona rĩa na kũrĩa gĩcagi acio ona ũngĩkorwo ũkugĩte nĩ arata aku ana gũkũ taũni-inĩ ũgũtwaraga kũu acio matiagaga na makorwo marĩa kũu itũũra rĩu gwakinya nĩ kũina nĩo makoragwo me harĩa na nĩ ũgũkora atĩ mũirĩtu ũcio nĩ ũkuona nĩ aruta burana nĩ eoha njohero ithe tiguo arĩa rĩu rwĩmbo wega na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ anyuĩte njohi ndũrũ nĩ anyuĩte bia na nĩ acoka anyua mũratina
Wanyita Yes. wona maketwo ni manyina ku Yes. no kona ni maumania na manyina to ni anyitwo guoko kweherio akarutwo nja mugeciria ni akatia Ni ainuka mugeni na thutha ndeka ta 10 oka tererekete ringi mukamwona dance floor no kaigua mbiriria gukuma DJ yes DJ nini kwani unaweka ngoma ambazo ni bowling hivo tuwekega tutura weka sambido moja usiweke hizo magoma unaweka za Tanzania weka sambido kiundu kia muthemba uriku yes ningi ukona ni agirwo ni brother yake akeherio ningi ukona riu agithie ndeguthie wika asa agakua yange marieri aria magutigitwo ukona ni meka atia ni mathie ugeciria ni mathie yes ugeciria ni meka atia ni mathie we wiciritie ni mathie rigo no kona rigo ayange nao ni mambiririe kare kambiririe gucika rigo nao ni mambiririe kurugama nona handu a Nairobi maikarite handu a Nairobi yes maikarite ukona mwatonya umuiretu agaikia ritho akona gite giukiriirio yes agathi agaikara hau nake nyitanirio ugu ukaigua akiuria atiri na sasa madam unataka aje mimi hata mkinipea chenye mko nayo mimi nitashukuru Mungu unajua sisi ni wa huku akauria atiri na tunaona ni kama umeelewa nani mimi ai sasa hiyo mimi nimelewa na nini sisi tunakunywa makali hapa sijakunywa anything did you kula maumaga and you will always find them yes always kana ni uthie jahururu kana ni uthie keno kana ni uthie gongu you are going to find them at least minimum magwete muno matiaga gatatu they are always there yes akiwa kwerwa na unajua umekalia kiti ya mtu fulani ilikuwa ya nini ya mtu fulani ai wacha niamke lakini sasa ninasema simunipe kamoja mimi niende zangu agokira ukaigua riu akaruga moha hau arugamite hau ukaigua uria ungi nake agoka uria maima nake ukona nake neingira ukaigua wambo kawi acio makoheire gite hau njuke arena ruguka riu no muiguithanirie mukaiguithaniria mumune kire arenda mwekega nini mwekera kanya mukanina gatabura mwekera gatabura-ini no kaigua ati nawe na gaka ni kanini muno no aranegera agathi ukona akiheherera uri ungi uria maima nake aria tiori ni maraheana njohithi hau nawe thie na gatabura wone no megugwikirira na ringi ni anyu akire kazi ni yaku no wa kazi no waikata leo geke atia ya kazi ni na we na ageni yaku ukamekera nigetha makire aroregwa we DJ weka moja ya Maria atuja msifu Mungu weka moja hapo ya Maria matiaga gacio you never miss them dumenya akure otora wonaga by the way ona kwena maruga na guku ugu ndwaga mundu na ururaga tauni iyo yakwa nyu erio erio yes naguka ringi ona ndaragia gaikara thi akaria ucio ndura ururaga tauni iriku tauni iyo ndumenya uria mamenyaga riu aya nao ni anyu kwaja aziaju makazini aziaju ndio akigoka kwire kiundu mbere ya ratasi aku azio ndi angi akurutanie hau azio ndi angi ndaruthi tondu akunda awanyu azio the ni ciru gumbakagia manyu azio the nuko nani agirwo ugeciria cio riu ni inuka ni tondu ringi oko ni nyina kana ni brother yake ora mukuru ni onire ni ambiririe gutwika kigio na mukiinuka muri kora komete haru kanyeki-ini iyo kazi ni garo shout yes komete handu ugu uiguage ukoragia ngai uyu akomete ha kofia ka mauthi ati ngai uyu akomete ha ukerwo ai uyu ni moriji akarigo ne kahe hokire yoro kia muthemba uriku yes kia muthemba ucio ikaranja rwimbo rwitagwo ni ngwitheria niko arakiuga ni ngwitheria nigetha ndakoranwo naki na giikaro kuna azma ya sisi wote ati siku za mwisho
nä tå korwo na må theru wa atheru na nä å gagä å kä rå gamä te on the right side. Yes. Hiyo masiku ya mwisho isikuwe upale uko pale basi ukiambiwa ya kwamba wewe ni mnafiki. Yes. Ale gutiri ndu gikorwo wi mwega tocio ati matuko maku ma muthia na wakirikia ukiuma thino wichava we ugakiuma nayo ati kwarugama ni gitini kiria gia cira. Yes. Ni ugatuo mwega no tuo mwagiriru na ni ugakorwo wina ihinda riu ria ukorwo ati ni wakeheo muoyo wa tene na tene no tigo keigwo kuria twakiguire aria oru magakeigwo mwaki-ini wa tene na tene kou kungi nja ni kou kungi outside. Yes. Wakorwo we outside ya giikaro riu na ithe ndugukiona ukava at least unajaribu unazubutu kuishi maisha matimilifu igukigeragia ugiikara uria gukiagirire na toria tugiathitwo tondu hohoro ucio no ukoragwo wi muritu tondu ni ukoragwo wi muritu guo tondu ukuigua horo wa uthamaki na gikeno gia tene na tene ni uhoro muritu ndugecire ninge wambe umenye gugiikara uguo ati utari mundu ati we turungiriirie tu ati na no atua muthingu na riu we wi kuo riu ndwihagia nginya na gwiciria. Yes. Tuikarite o guku no koraga no turehia na gwiciria no rio haa na thina ni ati ndungimenya ni ndite kumenya we no wamenya nie ni ndamenya no we ndungimenya ati ni ndehia na gwiciria utinamenya na ringi no we ndatuira meciria maku mathie yes mawacoka meka atia macoka mawahunduka wagitiga wehia uikarite ki haha uikarite hau thi riu kamenya icio no cira uhoro ucio no atiriri ndui nake niwe muthuthuria wa ngoro ici na niwe ciui ndirukuona riu no aikoragwo haringi hakiri haritu gwituika ati uhoro wa giikaro ni uhoro wa kugiginyana. By the way, we shall be there by the grace of God. Yes. Nothing else. Tondu tungiuga ati ngai guturwa na mehia maitu no ria twikaga ona tutingihota kumuface asa no we cannot be able tutingihota kumuface tondu ithuĩ tũrĩ andũ a kwĩhia mara nĩ umira mutumia waku mbia wahe kairĩtu kangĩ ũrenda yes ũkarigwo wa muma nĩkĩ ĩni macio akĩrĩ mehia macio nĩ mehia no kwa wenda kiuma na bata na mbia nĩ atirĩrĩ gũtirĩ mũndũ utakorwo na bata na mbia ona arĩa menacio tiguo ndakĩandĩkĩrwo mehia marĩkũ hau wandĩkĩrwo atirĩrĩ nĩ wa mũima mbia wahe kairĩtu ũrenda macio nĩmo mehia hau kondo rakenda hatirĩ mehia thĩna ti gũkahe mbia thĩna nĩ tondũ ndĩrakenda ũrakahe tondũ nĩ ũrakenda koguo macio merĩ nĩ mathĩna merĩ tugakĩhĩa mũno atirĩrĩ ndũreke ngakũheaga ũhoro ndũreke ngakũheaga ũhoro ndũreke ngakũheaga ũhoro ũgaikaraga ũnyitĩte no ũine ati tariu gwaku no kũrarĩrwo kana kũhũtwo kana ona mage kĩndũ kĩa bata a basic need tondu mbeca iria ũkũgayaga rĩ nĩ ũgaĩire mũndũ ũrenda ndona rĩu nĩ ibataro rĩa inahi ũrenda because unamtaka kwa nini umtake kama ushatakiwa sasa unaona sasa ona gũtirĩ ihĩtia inene ta rĩu kwĩrirĩria ũkĩrĩ ũhinga is part of being a hypocrite. Yes. Uko hapo unajifanya wewe ni mtu mzuri lakini kwa roho yako wewe roho yako hata roho yako inajua ni mnafiki. Yes, asubuhi ulitishwa pesa ukasema ati wacha nione vile nitafutaenda leo. Na menya ndio nimafurisaga. Athuri ni mafurisaga kana nigetha maheane kuu kungi. Nigetha maheane kuu kungi. Nigetha matikonwo me mapopas. Nigetha matika if you cannot take care of me then you don't have any business with me. Of course. Na riu gwake atigire kwina thina utigire gwaku kwina thina uketeithie mwana wa muthuri ungi tondu mwana ucio no mwana muciare ndereithia mugaire handu amwe ni ha gwaka ndereithia mugaire handu ti utinda akigia andu guku Nairobi na nĩ wakiri nĩ arokire
arega ciana cigananio mwana nĩ mwana aigire mwana nĩ mwana we woimire kũrĩa imire ũkĩtinda ũkĩgia andũ gũkũ ngiragia ciana cia nyũmba iria mũgate we nĩ kũgia andũ enda wambie baba yako akupatie nafasi ujenge wacha kusumbua watu hapa wanyita rĩu nĩ kĩigua ndakwĩra gĩikaro gĩtigakorwo gĩkĩhũthũ ona hĩndĩ ndaiguĩte etagwo Bishop akiuga ũrĩa gĩikaro kĩu kĩigana na ũrĩa gĩgakorwo gĩtarĩ na andũ aingĩ ng'ang'a Bishop ng'ang'a ndũ aigĩte ũhoro wa gĩikaro ũrĩa kĩigana na ũrĩa kũringana woni wake ũrĩa gĩtagĩkorwo gĩkĩ andũ aingĩ ngiuga na hakiri ciakwa ingĩnjĩra atĩrĩrĩ no korwo nĩ andũ arĩa magaikara kũu kũngĩ arĩa magagĩkorwo makĩrĩ aingĩ tondũ gĩikaro nĩ kũng'ang'ana nĩ kũng'ang'ana na ti gũthiĩ kanitha ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ gũthiĩ kanitha in fact Kristo ikaga ona hinga nĩ ciĩkaga maũndũ marĩa aya athingu mekaga ona hinga no ciĩkaga they do what the thing is it's about your personal relationship with God na we nowe ũmĩũi we ndio unaijua ona ithuĩ tũngĩgeria ona ũngĩtinda ũkĩgeria gũtonia gũkũ we ndio unajijua vizuri we ndio unajijua we nĩwe ũĩ marĩa wĩkaga we nĩwe ũĩ ngoro yaku ĩhana atĩa ngoro yako inakaa namna gani we nĩ ũĩ maũrĩa wendagĩra andũ nĩ atĩa waneka nĩ igana ũrengete magũrũ nĩwe ũĩ unajua mũhahĩrĩ ukijagia kũ yote we ndio unajijua so gatuge ũngĩrwo wĩtuĩre nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩthiĩ na rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩikaro nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ũritũhĩire arĩa matahikĩte na arĩa ahiku koguo kĩhiko ti icio ti qualification atĩ ya gĩikaro kana gũtuĩka ũkorwo single mũkaheana na singles mũkahe we ũgakorwo married still you ban and you be single still you ban koguo gĩikaro nĩkĩo nĩ kĩritũ kĩo ti kĩhũthũ nĩ kĩrabatara mũndũ ekinye na etĩkĩre Ngai we wĩtĩkĩre twekuo na ũgerie gũikara tutakwenda gwake o ũrĩa endete maya mangĩ nĩ mwĩkĩrĩro wa gũthiĩ kanitha Sunday ngwatanĩro akandũĩ ciathire ciaikũrũkire no ngoro-inĩ ũkuĩte mũku ngoro-inĩ ũkuĩte rũthũro rũmena na ndakwĩrire gĩkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda ikare ũmenyete ũguo andũ arĩa namba nene ĩkanaga maũndũ marĩa moru ĩkoragwo kanitha-inĩ na nĩ mbatithie nĩ mbatithie nginya andũ arĩa megũkũ thirikari-inĩ mareka maũndũ moru andũ acio iguaga nĩ abatithie me marĩtwa mangĩ na nĩ ũkũmona rĩngĩ ona kanitha-inĩ even on Sundays you'll find them there mũndũ ndatĩraga no nĩ hinga koguo nĩ kĩigua ndakwĩra ũhoro wa gĩikaro ti wa mũcetho mũthuri kũgiginyana nĩ kũgiginyana na gũkĩgeria gũgĩikara onakorwo ndũngĩkĩhota igana kwa igana ona 50 yahota kwaga kũigana reke tuge nĩ tha cia Ngai nĩ ũkamenyera mũkaria wake nĩ tha cia Ngai koguo arĩa ũkahea nginya arĩa mahunjagia onao they will be there because they will be judged and you will be judged by your actions ti ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ you will be judged by your actions na ĩgakorwo determinant whether you are you qualify to be in the gĩikaro or whether you are supposed to be enjoying life on the other side makania kana wĩ mũthuri wahorio kwa Ngai athuri ahorio nĩ moka mwena ũyũ no ndegwa nacio harĩa ti kĩndũ ta kĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hako mwĩha tire kĩndũ ta kĩu is your actions hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũhũro ũyũ wa riũa na hĩndĩ ĩrĩa wahihagia